mutumia uyu wina narcissism eno ri kuri uhuthu angigia tuindo no athia hetukite muthuri muonage muthuri uyu ni ahinyiririkire biu na mutumia yake akora ikarite wega. Is there a similarity? Riu ri atumia ingi mahari kaundu kau no ndigwe ndo manya atumia thiku ici nowadays ni marathukuma muno ndigwitinda ngiuga hau no ri nwarehe kiria njega muno which ndugurehe ndigukiuga hau atumia ingi mangigia tuindo ni makionaga no ndigukiuga hau nguga atiriri ni undu waku gukorwo ni uthirire wi muthuri kahora ri tuindo tuothe turandikwo au mutumia na no urahota kuruta wira tondu ringi ni uthiaga uguo ni undu wa kuninwo hinya ri ugathio nawe uhererekeire wini hinya uthirite ugegikora ni uracaria maundu mangi magukupu wagithi kuria bagithi ndwathira riu muthuri tumia kwanjia kuga atia riu nie mundu toyo murefi uyu ri ni no ndindanire nake na tiothe ngukiria athuri meninaga ndiretwariga ora mena narcissism koguo no igwa no wambiririe gukunina riu ndwagithi kuria no atuika mundu hopeless ego tiga rucini ni kuigua kaiguaga na nima ekuria jake justify no na utire mundu tangi mwira mutige muthuri uti arehe kindu muthuri ari oba muthuri ona ndeciragia na no igwa amuninire meciria muthuri uyu ona ndari undu aigaga nyumba muthuri aturaga wakirite we waikara na mundu ta ucio na ithue no guku nja tukorwo tugwetereire ucio ndugaikare nake and actually it's a game of mind ambire gu compromise o meciria koguo meciria matukanirwo ri we akiuma akiona anja yake riu ikirabu ku ni kuonagira thayo na ni araga andu ni ndi guku njigua ndi sawa